Kiuria kia wathire ku umuthe turakerekeria kuri Faith Nyawira. Uyu ni muiritu urite riu arorete mwaka umwe kuma riria aumagarire na ndaigana kumenyekana na kuria athire. Guku ni mwena wa Kariobangi, Nairobi, na nikuo makinya ma muthia ma Faith Nyawira mari. Mwari wa nyina nake niwe uratwerekeria nginya kuria maikaraga na ni aratutariria ati Faith Nyawira ni ari na thina wa mwiri kuma oro guciarwo gwake. Hayuko normal kabisa kwa sababu matamshi yake hayuko sawa, na pia kuelewa kwake ni kwa kiwango ya chini. Mumbili yako sawa kabisa. Ni msichana mrembo, ni mweupe lakini si mweupe sana, ni chocolate but mweupe kidogo kuniliko. Kwa urefu tunatoshana, ama anaweza kuwa amenipita kidogo. Na mara ya mwisho alikuwa nyumbani, alikuwa kwa sawa, alikuwa amejaza kwa sawa. Niguo ndagitari umwe kija gitwira na baba wati asima ne broccoli muni atumutware Kenyatta ni aguthondekwo na thina ucio ni uguthira. Niguo twambiriirie kiriniki riu Kenyatta. Hindi no riu ambia kura ni ndamutwarite mama Lucy makijihe marwa ma guthie Mathare na ngimutwara Mathare tondu na ndawa cia mwisho ndanyuire tondu manjirite haria hahinguku ni hanini na no athondekwo ahone. Cindano ya mwisho athecwo na ndawa iria heirwo ndanyuire ndawa cia mwisho. Nyina arauga muiritu uyu anaumagara no agacoka ringi na mucii ona ari na thina wa mwiri. Riu akinyia miaka 10 niguo ndambirie kumutwara gatuna kiria to pre-unit uguo. Ndamutwara makanjira mwana utifio ndaraigua kindu ndari undu araigua. Niho riu nderio no ndimutwarire special ambe athie ekwate nigetha mamwike nigetha mamuthime gwa thirikari mamenye kana no awe gwa kanju. Niguo riu athire akio sentiani agekwa assessment gwituika no athomere Ndondora yahirio twaikaraga Ndondora. Riu tukiro tumutware Ronald Ngara primary ni kwari na kirathi gia special kuu agithoma kindu miaka 5. Athoma miaka 5 ri au ni wambiriirie kuraga gathi gukora ithe tauni wira. Riu ithe akiona mwana uyu ni ariura muno akinjira no nginya twethe cukuru. Riu hindi ono araneneha tumutware cukuru agutwika boarding atigage kura tondu no nani anakuhe stress nginya pressure yaku ikahaicaga. Riu kindu 20 nigetha baba oke gukua niguo twakorirwo tuona Nairo Road Special School na agitwika ni akuingira. Riu na ithe agikua ni akoretwo aingira kuu. No hindi yo ithe ni ambite akerwa mugurire machine nigetha ya kuigua. Riu niguo akihuthagira machine. Riu ngimutwara kiriniki Kenyatta ngirwo no ekwo operation. Kumwe niguo gwekirwo operation yakiambia kuigua riu na ndarahuthagira machine ni araiguaga hanini. No kura eciria kura ona utuko ni angiraumire athia tawi kuri eciria guthie no kuwe guthie. Ambire kura cukuru ni ngihurirwo thimu ndi wira-ini ngirwo mama Faith amekuja home. Ngimwira ni ona ndi Gikomba ndie kana mucireke hure thimu. Niguo ndahurire mutimia jirani akinjira ni oke hana bagi na ugande kwenda cukuru. Ngimwira ikara nake hinge wira nyino no kuinuka ndainukire ngimukora. Ngimuria urire cukuru ni akinjira ndikwenda cukuru. Twaikara kindu hwaini kiroko niguo ire nguo ciake ciothe akiura. Ngihurira mware wa nyina ngimwira Nyawira ni ora. Niguo acokire riu kuoneka kahawa ciahingiritwo ni mundurume. Tugitengerania na kesi iyo ikiurira uguo tondu na nginya nguo imwe ciatigirwo kwa mundurume ucio. Riu kuma hau ni wambirie riu kura biu. Oka kanina thiku 2 akora akoneka Kahawa West. Akoneka ngahurira mware wa nyina akamugira. Mware wa nyina amugira ri tugaikara ninge thiku ta wiki imwe ninge akaora. Riu hindi no rigu arora biu. Undu uraturigithia tondu no uriorire ni undu ucio nginya muthithie ndakuririkana tondu ngoroba ria arugiire wakeire yo wega na ngeruga cai uria ndugaga tukinyua. Twarikia kunyua akinjira ni arenda kuhura nguo tondu twira tarutaga mucii
akihura nguo ciothe akiruta nginya kushoni cia ite akihura na arikia kuhura nguo agithambia bafu wega kijera ni arenda guthambia nginya kiceni agithambia arikia maira mothe ri akijeria kiria ndenda kumurugira ngimwira twana waruta wira mwega ni ngukurugira spaghetti to ni endete muno nicio ndamurugire ranji na akirio wega riu akinya kindu thenya niguo augire nguo ni nyumu agithia akianura cia mbere akirehe akiingiria bedroom acokera ciake niguo ndacokire guka gwitwo ni andu ngiro ehe wa Nyaira ni arugira brought next na akora gate odiuma hinge na ni ora twamutengeria nginya haria ha AP na ni ora tukigeria riu kumwetha tukimwaga tugiciria ni agucoka the following day ndokire niguo acoka kuhurira thimu akanjira nakuja ngira mundurume ucio ahoete thimu ngimwira muhaicie ngari namba 39 cia guthie Ruai ni aguka mucii ni ndamwetereire na ndarugire capa nyinge ndiamuonire. Riu ugwati uria maretigira ni akorwo ugwati-ini wa andu matari tha nake. Riu ora no twagetie nginya tukumutwara Mathare tauni ndahingaga ngamuingira ndaumaga nyumba ndararaga na cabi hindi imwe kuri hindi endire kutheca nginya na kahiu to ni amenya guoko guku gutiri aruta wira riu guku ni amenyaga anyita ni akuhota gwika riu agithie gutheca niguo ndamuthinikania ri riu ngiuga mbu ndathecire ndaga riu oe cabi nigetha ore niguo arakarire akiingira bedroom akiunanga gitanda giake giothe na moko ni marakara ngihurira mwari wa nyina ngimwira ndirenda uke wone uria Nyawira eka wone ona korwo ni nie anyitire ni angiangera ngero to twaikaraga o ithuere nake ndui korwo ni mundu ebiu na ndingira mwetha no riu nona ni mwandu utari biu riu atekagirwa advantage ni arume totagwo na cemania na mundu rume ri amuheaga namba ni thimu-ini yakwa nyonaga message nyingi muno ukaigua mundu agithiru tima nae ngiraga matuma nawe kukamenya uri ndi ucio ni Nyaira waheana namba yakwa awe namba yakwa niyo yake ni mundu utemenyaga to tari ona ndoe kana ithe ndi gukua kwira ugaga ithe akoragwo thibitari na nie ni ndirenda acoke cukuru nigetha athi arikio na indo ciake tugire cukuru tona kaba uthikete umenyage ni guthika wathikire mwana ucio ukira ugutura wicire to tari rimwe njukagira twathie tauni ngetwarwo kiriniki ni muiritu wakwa maitho maika nginya njo mke ndukugonyoka ndindaga street-ini ngicuthia ngamwandona ta ingiona Nyawira guku riu nigetha mbica ĩyo yehere maitho-ini makwa ri kaba ingimuona tu. Hihi ni muri mwaigua mweneni wa kuonekana gwake? Nilienda kwa police station kwenye mama alikuwa anaishi, ndio ilikuwa karibu. Nikaenda nikaripoti huko Molem police station na wakanipatia OB. So nikaacha mpaka picha. Tukakaa maybe wakifanya circulation atatupatia any information kama wamesikia kitu chochote, hatukupata chochote. But before hiyo kutoroka, my mama alikuwa amempeleka hosi kwa psychiatrist Mathare na akaambiwa anaweza kuwa na depression, ndio inaweza kuwa inafanya atoroke. Akaekwa under medication. Akadungo dawa za kwanza, hiyo ilikuwa ni June. Akapatiwa shindano ya kwanza na akapatiwa dawa za kumeza kila siku. So hiyo July after ameenda akadungwa shindano ya pili ndio alirudi akatoroka. Like hiyo 30th ilikuwa a few days after the second dose ndio alitoroka. Sasa hiyo kutoroka, sasa kuna wakati alinipigia nikaongea na mtu akaniambia ako Ngara. That was sometimes in hiyo September after ametoroka. After amenipigia hiyo ya mwisho, kuna wakati alikuwa amesema ako Ngara, tukaenda Park Road. So Park Road tukazunguka tu ile tuko barabara tu tukitafutanga hizo clubs ama hizo nini place kuna watu, na tukapata mtu anamjua. Akatuambia mara ya mwisho tulikuwa tunamwona kwa ka club fulani kanaitwa Small City hapo Park Road nyuma ya Guru Nanak Hospital. Kuna ka pub tu kako kwa plot tu hivi, huko ndio kanaitwa Small City. Tukaenda huko tukaanza kuchunguza, kuuliza watu maswali nini. Watu wote, kuna wenye wanasema washaimuona, kuna wenye wanasema hawajaimuona. But ukiangalia huko ndani kuna very small rooms, the size zinatoshana na choo.
huko zinakaa creepy. Sasa huwezi jua kama huko wanafungianga watu because ni 2 rooms ka 6 hivi. Kunaweza kuwa hiyo small city, hiyo club inajiita Small City, hiyo yenye iko Park Road. Huko ndani kwa hizo rooms kunaweza kuwa maybe huko ndio amefungiwa na hizi kwa peke yake, yeye na pengine na wasichana wengine wanaweza kuwa amefungiwa huko, ama kuna mtu alimchukua akateka advantage yake akaenda akamfungia kwake. Kwa sababu kama angekuwa mahali yako free, either angekuwa ameshow up nyumbani ama angekuwa amepiga simu, kwa sababu anajua namba yangu Ofed na anajua namba ya mamangu Ofed. So hiyo duration ni long sana yeye kutokuja ama kutopiga simu. Marĩ na mwĩhoko mũnene nĩ egũcoka na mũciĩ. Ũrĩa ũngĩkorwo ena faith kana angĩkorwo amuonete, amenye ngoro citũ citiganie citirĩ na thayũ, nĩ tondũ ti mwana wĩ ũyũ na ndaremenya ti mwana wĩ biũ. Kuo nĩkĩo ngoro citũ ciagĩte thayũ. Nĩingĩkũhoya tuorekererie faith nĩgetha oke ona acoke cukuru arĩkie cukuru, ona ngoro citũ igĩe na thayũ. Cukuru nĩ arĩkĩtie twarĩtie na principal na akĩnjĩra rĩrĩa ngamuona ngamũtwara thiĩ nĩgetha eke atĩ graduation no graduate na arĩa megũkorwo makĩgraduate, tondũ nĩ akĩrĩkĩtie gũthoma na akaheo macini imwe nĩ thirikari. Kwĩna macini nginya ĩ nyũmba. Na hofia kwamba mali yako, maisha yake yanaweza kuwa yako hatarini, kwa sababu anakuanga mgonjwa, anatumianga dawa, na sasa hiyo kutochukua kumeza hizo dawa inaweza muaffect pia. Sasa afya yake hatujui yako aje mahali pale hapo. Mĩtugo ya kũnyua njohi arambirie hĩndĩ no arorire atiga cukuru. Rĩu athiĩ acemania na arũme makamũgũrĩra njohi nginya mĩra, ona nĩ arokaga oka rĩmwe orĩte agoka nayo. Ngamwĩra ici ti njega, akanjĩra nĩ tamu. Ngamwĩra hii ni mbaya, akanjĩra nĩ tamu mama. Rĩu nĩ akoretwo ambia harĩ ona andũ mamuonete amĩgogoteni, aya makuaga na tũrori, magĩthiĩ agĩtuĩka ahenagĩrĩrio nĩgetha makamũkome nake. Nĩndĩratuĩte itua ndige wĩra nyinũke gĩcagi rĩu Nyahururu ngerie ka kũu nĩ tũgũikara, kũndũ kũu gũtirĩ taũni. Rĩu nĩ kũndũ kũhana ta gĩcagi-inĩ, rĩu gũtigaga nyamũ angĩcemania nacio ndangĩcemania na andũ. Rĩu ndige wĩra nyinũke tuthiĩ ngarĩme tũikare nake kũu. Rĩu ũguo nĩguo ndĩrebanga atĩ onekanie nĩ igũikara Nairobi rĩngĩ, nyinũke gĩcagi tuikare nake. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ Faith Nyawĩra na kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũmuonete. Faith angĩkorwo nĩ ũranyona tũcoka tu mũciĩ nĩgetha ona tũkene twĩna your sister Cikũ, ngoro citũ cikene cia kuona ũka tu mũciĩ. Niĩ nĩ ngwendete mũno, wĩ mwana wakwa wa kerĩ na nĩwe last born, na nĩwe nĩ ngwendete Nyawĩra, na kĩrĩa gĩothe gũnjĩtagia nĩ ngũheaga. Ũka tu mũciĩ na ndigakũhũra ona woka, coka tu mũciĩ nĩgetha ngoro yakwa ĩiganĩre Nyawĩra. Faith Nyawĩra, kama unaona hii habari mahali pale ambapo uko, jua huku nyumbani tunakumiss. Mimi na mam tunakumiss, tunataka ukuje nyumbani. Usiogope kukuja kwa sababu umepotea kwa muda mrefu, kuja nyumbani. Na kwa mtu yeyote ambaye anaweza kuwa ameshika Faith ama amemfungia against her will, na kuomba hivi kama dadake na the only sister ako naye, mwachilie, mpe simu apige, tujue dada yetu pale ambapo yuko, tujue kama yuko hai, yuko sawa, yuko vipi, kwa sababu ni kilio na uchungu sana na huzuni yenye tuko nayo sisi kama familia, kwamba sisi tuko kila siku tunakula, tuko ndani ya nyumba na hatujui dada yetu yuko wapi. Mama hajui mtoto kwenye yuko. Mwachilieni kama mko na umungu ndani yenu kidogo, mwachilieni ili aweze kukuja nyumbani na kuungana na familia yake. Faith Nyawĩra, waima kwanyu mwena wa Kariobangi kũrĩa waikaraga na mami wanyu na more wanyu kwa wacokire ũgĩthiĩ kũ? Nĩ magabataire marĩ na kĩhana maithori makĩenda tũro kũmenya na kũrĩa wathire kũ Faith Nyawĩra? Njĩtagwo Simon Kibe.